Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. It is not possible for National Land Commission to decide where the compensation is going to happen, who is going to be compensated, and then they also decide how much it is going to be paid. No. Komishoni ya mĩgũnda kwehererio wĩra wa gũtua matua ma marĩhi ma mĩgũnda ĩrĩa yaiyũkio nĩ thirikari. Mwĩkũĩrwo ũmwe mũnene njama-inĩ ya wendia wa cukari wa thumu gũikio ngono. Mwaho wa Uhuru na Kĩoni gũthing'ĩrĩria mũcemanio wa ajumbe a kĩama kĩu ũrĩa ũkuo rĩrĩ wa Kanini na Sabina maũteanĩirie. Bado nitaendelea kumuunga mkono kwa sababu mimi naamini yeye ni mtu wa ukweli, yeye ni mtu anataka kuunganisha Wakenya, yeye ni mtu anataka amani katika taifa letu, na ni demokrasia na haki yangu kusupport yule mtu mimi nata. Na twina riboti ya mwanya ĩgiĩ rũgendo rwa mĩeri mũgwanja na kuna rũrĩa rũcenjetie rũgano rwa ũrĩa president aumĩte wĩra. Karibu sana thĩinĩ wa mohoro ma thaa ici na thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ. Matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratũrora mũrĩ hwainĩ wa ũmũthĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Njĩtagwo Michael Njenga, ũmũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri ũyũ wa rũma. Hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ kũrĩa thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Kĩũria kĩnene kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩũrania hwainĩ wa ũmũthĩ rĩ nĩ atĩ no mwene kĩama kĩa Jubilee. Kwĩna mĩahũ ĩrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩho ĩkiuga ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna kĩama na ĩno ĩngĩ na mwahũ ũyũ ũngĩ ũkauga ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna kĩama. Twĩna Solomon Kuria hwainĩ wa ũmũthĩ na twĩna mũthuri ti wakiri Ndegwa Njirũ nĩo tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao tũkĩenda kũmenya kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩao. Namba itũ ya SMS nĩ 22488 ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ tũtũmĩre SMS. No wakaire tũkinyĩte mwena ũrĩa ũngĩ wa studio reke twanjĩrĩrie na mohoro hwainĩ wa ũmũthĩ kũrĩa commission ya mĩgũnda bũrũri-inĩ NLC nĩ yehereirio wĩra wa gũtua mũigana wa mbeca iria andũ mabatiĩ gũkorwo kũrĩhio rĩrĩa mĩgũnda yao yoywo nĩ thirikari na wĩra ũyũ ũkaneanwo kũrĩ ministry ya mĩgũnda. Akĩaria arĩ igongona-inĩ rĩa mahoya ma hamwe kaunti-inĩ ya Isiolo, President William Ruto athanĩte kũrũmĩrĩra ungumania mũnene ũrĩa ũkoretwo kuo mĩhang'o-inĩ ya ũhũrani kana ũrĩhania wa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. No ateteire mũbango wa thirikari wa mbeca cia waki wa manyũmba ũrĩa ũrĩ mendekithia-inĩ ma watho wa kĩgĩna wa 2023. Igongona-inĩ rĩa mahoya ma hamwe ma gũcokia ngatho kaunti-inĩ ya Isiolo nĩkuo President William Ruto arĩtie igũrũ rĩa ungumania ũrĩa ũkoretwo kuo mĩhang'o-inĩ ya marĩhi ma mĩgũnda akĩorota commission ya mĩgũnda NLC na kuga wĩra ũyũ rĩu ũrĩrutagwo nĩ ministry ya mĩgũnda. Watu wa NLC hawatafanya tena mambo ya valuation ya compensation. Their business is to give the Ministry of Lands. Ministry of Lands ndio itakuwa inafanya valuation ya mashamba, ndio tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya analipwa pesa sawa na Mkenya mwenzake. President no atĩtĩrithĩtie kĩĩranĩro gĩa thirikari yake gĩa gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ bũrũri-inĩ, itanya rĩrĩa arauga rĩkũhinga kũhĩtũkĩra mũbango wa gũkorwo na ceceni cia kĩrĩu matũũra-inĩ o hamwe na ceceni cia iganda. We must be deliberate. We must be intentional about creating jobs for the millions of young people, those who are at home already, and the ones who join them every year, almost 800,000. They join people in the labor market. No ateteire mũbango wa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ ũrĩa thirikari yarĩire watho-inĩ wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 ũrĩa ũrĩ mbunge-inĩ. Sisi wote ambao tuko na nafasi ya ajira pia tutachangia kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wa Kenya ambao hawana ajira kupitia kwa program ya housing. Na ndio mimi nataka niwaulize, hii budget tumetengeneza na makini sana. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩhang'o ya thirikari ya kũnina ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi ngananie, President augĩte matikũhurũka o nginya matige maũndũ maya nĩ mahuka. Tutaweka mkutano mkubwa na viongozi na maofisa wote wa usalama, ndio tupange mikakati katika Eastern Province ile ya zamani, hasa hapa Isiolo, Marsabit, Embu, Meru, Tharaka Nithi. Tunaanza pale mashinani, chiefs, assistant chiefs, wazee wa nyumba kumi, nyinyi ndio mko frontline ya kuhakikisha kwamba mambo ya madawa ya kulevya tunaondoa katika taifa letu la Kenya. Atongoria a gũkũ Isiolo na kaunti iria marigainie matongoretio nĩ gavana Abdi Guyo nĩ maugĩte nĩ megũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra na thirikari gũtungata mũingĩ ũrĩa wamathurire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni nĩ akũmithĩtie atongoria arĩa marauga gũtirĩ mũcemanio wa ajumbe a kĩama kĩa Jubilee mũthenya wa rũciũ, akiuga meharĩria mothe nĩ marĩku na mũcemanio ũkambĩrĩria kĩroko tene ũtongoretio nĩ president wa kana wa bũrũri wa Kenya Kenyatta, wa Kenya Uhuru Kenyatta, kwambĩrĩria makorwo makĩarĩrĩria maũndũ ma kĩama. Maya marahanĩka rĩrĩ mwahũngĩ kĩama-inĩ gĩkĩ matongoretio nĩ mũmbunge wa Iala Kanini Kega mathing'ĩrĩirie gũtirĩ mũcemanio moĩ ũgathiĩ na mbere. Njenga wa Wambui nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Nĩ meharĩria marĩa marathiĩ na mbere kĩharo-inĩ kĩa Ngong Race Course mũciĩ mũnene wa Nairobi, kũrĩa mũcemanio wa ajumbe a kĩama kĩa Jubilee wĩrĩgĩrĩirwo gũgatabanio moho wa president wa tene Uhuru Kenyatta na Jeremiah Kioni ũkiuga merĩgĩrĩire amemba a kĩama gĩkĩ makĩria ma 4,000 magekinyia. Rĩrĩ mwaho wa Kanini Kega na Sabina Chege mareganĩte na mũcemanio ũyũ makiuga ũrakinyanĩrio mũgarũ na watho. Na tutakuwa pamoja kujadili mambo ambayo kana kwaranĩria maũndũ marĩa marĩa ma turenda guthie na mbere, maria tukoretwo tugithie through korokoro imwe tukoretwo nacio thiini wa kiama ni tukwenda icithire. Kuna wengine wanasema kesho kutakuwa na mkutano wa NDC. Nataka nitangaze nikiwa katibu mkuu wa chama cha Jubilee, kesho hakuna mkutano wa NDC. Korokoro imwe tukoretwo nacio thiini wa kiama ni tukwenda icithire. Mundu uraigua na kuria ni kuri ni kuri maĩ makembu gukira kuria turi, ucio tumwitikiria thie tondu gutiri mundu ungigiria thie, no ndungiikara guku uriage guku no urakoma kwene utuku ukorwo turokagiria thina rucini. Macio ti maundu tungikorwo tugitikiranira namo. Kanini na mwaho wake mongereirie ati matiũĩ mũcemanio ũgathiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ gũkũ agĩthing'ĩrĩria wabangwo Akenya nĩ makamenyithio. Hapa nikiwa katibu mkuu wa chama cha Jubilee, na nikisimama hapa nasimama hapa kuthibitisha kwamba sisi tunamtambua William Samoei Ruto kama rais wa jamhuri hii yetu ya Kenya. Wakati wa uchaguzi ni vizuri tulisema tuseme ukweli. Wakati wa uchaguzi mimi nilikuwa pande ile ingine na tukashindwa. Kusema ukweli tulishindwa. Na ni vizuri watu, mtu akishindwa anakubali ameshindwa. Chama, na ningetaka kukuhakikishia kwamba ile chama uliacha hata kama ilikuwa karibu ishe, sisi na kina Kanini na kina Keinan tunajaribu kufufua, na gavana hapa na seneta wa hapa, na unaona vile seneta pale amefurushwa kwa bunge kwa wale ambao tulikuwa tumeenda kwao. Sasa sisi tumekuwa watoto mayatima na tumekuja kukuomba kwa heshima, tukipiga ile mlango yako unatukaribisha. Sisi hatuingii Kenya Kwanza. Mimi sijui Kenya Kwanza nini, wa Excellency. Sisi kama watu wa hii region tutaingia chama inaitwa UDA. Tuko pamoja? Mimi nataka watu wa Isiolo mnaonyesha kama nataka tuingie UDA. Nĩ ciugo ikomithĩtio nĩ Kioni ũrĩa augĩte mũcemanio wa rũciũ nĩguo makaigĩrĩra maũndũ mothe metha-inĩ megiĩ kĩama na gũtirĩ mũtongoria ũgwĩtĩkĩrio gũikara kĩama-inĩ kĩu kũgũrũ kũmwe kũrĩ nja. How I wish that those in Isiolo addressed the mercury sugar that we are now consuming as Kenyans. I mean, it's ridiculous. They didn't say anything about Shakahora, where we have hundreds of people buried. Mimi ningeomba kwa heshima sana aliyekuwa rais wa 4 wa Jamhuri ya Kenya aachane na siasa, ashirikiane na mheshimiwa rais, tupeleke taifa letu mbele. Alitaya aende wapi? Kama wewe unataka kuretire, retire, enda. Wachana na wengine waendelee na ile maisha wanapenda kufanya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Ngatho nyingĩ mũno Njenga Mbui. Na President wa kana Uhuru Kenyatta acokete ũrugarĩ-inĩ wa ũteti na njĩra ĩtarĩ yonekana gũkũ bũrũri-inĩ, mũno makĩria wa kũng'ethanĩra na thirikari. No ataramu a gĩũteti marauga atĩ President aya gũkorwo arurumũrĩtwo nĩ irumi iria akoretwo agĩtũngio, iria ciarĩkĩrĩirie na tharĩkĩra ya mũgũnda wa famĩlĩ yake mwena wa Ruiru. Wawĩrũ wa Nyambura ena riboti ya mwanya ya rũgendo rwa mĩeri 7 na kuna rũrĩa rũcenjetie rũgano rwa ũrĩa President umĩte wĩra na ũrĩa ũratungata magĩrĩirwo gũkorwo magĩtanio. Riboti-inĩ ĩno ĩgĩũka mũthenya ũmwe tu mbere ya kĩgomano kĩa ajumbe a kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩarĩrĩirwo kĩarĩ kana kĩarĩirwo mwena wa Racecourse mũthenya wa rũciũ. Thutha wa kũneana rũhiũ rũrĩa bũrũri wa Kenya ũhũthagĩra ta rũri rwa wathani tarĩki 13 mweri wa 9 mwaka mũhĩtũku, andũ aingĩ merĩgĩrĩire atĩ Uhuru Kenyatta egũikara ngerereba-inĩ cia ũteti akĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa marĩkirie ũtungata wa gĩturwa kĩrĩa kĩnene mũno na kĩuge thirikari-inĩ gĩa President Mwai Kibaki na Daniel Moi. Mimi nimestaafu, niko retired but I am not tired. Tunaelewana? I am retired but not. Ama ni namna gani? No arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 61, President wa kana Uhuru Kenyatta akindĩrĩte guoya ũrĩa andũ amwe marĩ naguo wa atĩ nĩ mũndũ mwĩthĩ mũno kweherera ũteti akĩringithanio na Moi na Kibaki arĩa marĩ na mĩaka makĩria ma 70 makiuma ofici-inĩ. Niliwaambia hii Uhuru achungwe sana, atasumbua watu akisha retire. Si nilisema hivyo? Nikasema huyu mtu yo kijana ana pesa mingi na hawezi kuketi pale hivi, achungwe, tuangalie hii katiba. Mĩeri 3 thutha wa gũkũnja kĩbarĩ na kugĩra ũhoro thingira wa iregi, President Uhuru ahanĩte tehera ũteti-inĩ na thathaũria mwa maũndũ ma ũteti manyitĩrĩire atĩ kwaya gũkorwo ũcio nĩguo warĩ mũbango wake, makĩria thutha wa mũndũ ũrĩa anyitaga mbaru kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa President kũhotwo, ĩndĩ gũikaraga akĩgwetagwo ũteti-inĩ, gũkuruhanio na njama cia gũtebebia ũtungata wa President William Ruto na ndama cia kũihũria ũtongoria wa bũrũri wa Mũgĩkũyũ nĩkuo kũmũcoketie ũrugarĩ-inĩ wa ũteti. Mr. Former President, Mr. Kenyatta, you must now accept and live with it that William Ruto, your former deputy president, is today the president of Kenya, and you shall do nothing, absolutely nothing, to stop him from continuing to govern our country. Your former PA is today the deputy president of the Republic of Kenya. And we call you out today, Uhuru Kenyatta, because you are the principal sponsor of the demonstrations being orchestrated by Raila Odinga. Na rũgano rũu nĩ tũkũkũrehera wega na kingi kiuga kinye thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ. Tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Mi kitu nitaambia wasichana wadogo wawache tamaa. Tamaa ndio inafanya msichana anaenda kutafuta mbaba na mwest. Tell me some lies. Give me no reason. Have be done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now, you get nothing. Follow the story of Yokubu, who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Story suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩyo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111 050 700 na oho kenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tikabagara. Thĩna nĩ mũtu, thĩna nĩ mũtu. Ndakorwo tikabagara. Ona kabothoni ũcio gĩkue. Halo, ta tũretere kabara ya ngano na ya ngima. Teke teke. Kabothoni ũcio kue. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ũtarĩte ngima ya kabagara, ndũkauge nĩ ũrĩte ngima. Cabaci gũthakara, ĩ ngima nayo. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kabagara. Etia kabagara. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Rĩu tũrakũrehera Excellence Park. Gũkũ nĩ Thika Road na nĩ haha Juja. Broti ici ihutĩtie Thika Super Highway. Na broti ici hena cia kuota na cia wanĩithobanĩka. No nyitanĩre na ithuĩ mweri 3 wa June rĩrĩa twĩna site visit nene gũkũ. Broti ici nĩ ũrateithĩrĩrio kũrĩha nĩ KCB Bank. Cirendio 2,500,000. No ũrute deposit icio ingĩ tũrĩkanĩre. Tũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82. Tũgathiĩ na mbere na kũmũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa mohoro ma Inoro hwainĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, mwĩkũĩrwo mũnene wa njama-inĩ ya wendia wa cukari wĩna thumu nĩaikĩtio ngono arĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege JKIA rĩrio wa kiumia gĩkĩ. Crispas Waithaka anyitĩtwo nĩ maobithaa a DCI akiuma mũciĩ wa Dubai arĩ na watho wa igoti wa kũmũgirĩrĩria kũnyitwo ũrĩa waheanirwo igoti-inĩ rĩa Mombasa kũgerera wakiri wake. Waithaka aingĩrĩte ithabu-inĩ rĩa ekwĩrwo angĩ 5 arĩa magakinyio igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ makĩgiritanio na njama ĩno ya ũrĩa makĩgiritanio na njama ĩno na ũhoro ũcio twĩnaguo tũkĩreherwo nĩ Wanjikũ wa Kĩmani. Muthenya wa Jumamothi thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, ndege ya kambuni ya Emirates yumĩte mũciĩ wa Dubai ĩkĩgwa kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta yarĩ na mũgeni wa mwanya wetereirwo nĩ maobithaa a DCI ũrĩa wĩtĩkĩtio nĩwe mwĩkũĩrwo mũnene wa gũbanga njama ya cukari wĩna thumu ũrĩa ũrĩ matuka-inĩ na ũkarĩkia kwenderio a Kenya. Crispas Waithaka akiuma ndege-inĩ arĩ moko-inĩ ma DCI ũndũ ũrĩa wonekete ta warĩ mũbango. Waithaka akinyitwo arĩ na watho wa kũmũgiria kũmũnyita wa mbere ya ciringi 100,000 ũrĩa waheanĩtwo nĩ igoti inene rĩa Mombasa mũthenya wa gatano kũgerera wakiri wake. Anyitwo aratwarirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kamũkũnji etereirwo gũkinya igoti-inĩ Jumatatũ ĩno. Njama-inĩ ya ngukumio ya cukari ũyũ ekwĩrwo angĩ 5 nĩmanyitĩtwo arĩa magakinyio mbere ya igoti hamwe na Waithaka. Samuel Njuguna na rĩtwa rĩngĩ Samwest Distributors kuma mwena wa Kawangware nĩ ũmwe wa arĩa manyitĩtwo njama-inĩ ĩno. Ndũmĩrĩri ĩrĩa Samwest andĩkithirie yugĩte agũrire ngunia 1640 na kũrehe thito yake ya Kawangware. No borithi metĩkĩtie thito yake nĩ agĩrĩirio cukari mũingĩ gũkĩra makunia marĩa andĩkithĩtie. Angĩ arĩa marĩ na Sam West thĩinĩ nĩ onjoria kuma itũra rĩa Eastleigh, Nairobi, Mombasa na Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado makĩgiritanio na njama ĩno ya kũiga mĩtũrĩre ya Kenya hatĩka-inĩ. Mĩhuko 20,000 ya kiro 50 ya cukari nĩyo ĩrethanwo nayo ĩrĩa ĩingĩrire bũrũri-inĩ mwaka wa 2018 ũgĩcoka kũmenyeka nĩ thumu nĩ rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo KEBS. Cukari ũcio ũraigĩtwo mĩaka 4 thito-inĩ ya thirikari mwena wa Makongo Thika, na Dithemba ya mwaka mũhĩtũku rũhonge rwa KEBS nĩ rwandĩkĩire komishona mũnene wa KRA atĩ nĩ rwamũkĩrĩte mendekithia ma kambuni ya Seten Cargo Limited rwa gũthondeka cukari ũcio ethanol na kwoguo ũrekererio. Marũa marĩa oho mandĩkĩirwo minista wa iganda Moses Kuria na mũnene wa rũhonge rwa ũtungata wa mũingĩ Felix Kosgei. Kũrũmĩrĩra njama ĩno, aruti wĩra 27 a thirikari nĩ marũgamĩtio wĩra gũkũ President William Ruto akĩranĩra ikinya irũrũ rĩa watho nĩ rĩgũtacũkĩria arĩa mekuonekana mahĩtia. Ekwĩrwo acio arĩa magiritanĩtio na kũiga mĩtũrĩre ya Kenya hatĩka-inĩ magakinyio igoti-inĩ Jumatatũ ĩno, rĩrĩa atongoria amwe arĩa nĩ ambunge kuma gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri maragwetanio na ngukumio ĩno. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Minista wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki augĩte gũtirĩ ngũrani ya itoi na ahunjia a maigĩrĩra arĩa maratebebia mũingĩ, akiuga gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩkunĩra ritho ahunjia aya na ĩgũtigĩrĩra nĩ maikio ngono. Kindiki augĩte ikuũ cia Shakahola itingĩonekanire korwo honge cia ũgitĩri citiathaĩrĩire wĩra-inĩ wacio, na ongereire atĩ ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere na gũkinyia kũrĩ maabithaa a thirikari kũngĩkinya atĩ abithaa a thirikari nĩ mahũthĩkire kũhithania ngero ici nĩ mekuoerwo makinya ma watho. Wangarĩ Maria wa Mũigana nĩwe wĩna riboti ĩno. Akĩaria arĩ gĩcigo-inĩ kĩa Nturĩrĩ Mara kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, Profesa Kithure Kindiki nĩarutĩire mũkana ahunjia a kĩrĩra kĩogomu gĩa gũtururia mũingĩ, akiuga matirĩ na ũtiganu na itoi iria ciũragaga andũ kĩmumu. Osama bin Laden, Mackenzie na Mackenzie wengi ambao wako Kenya hii. Tumepoteza watu wengi, hatujui ni watu wangapi, kwa sababu tunavyoongea sasa bado tunanusuru watu kutoka pale. Kithure ni acakaĩte ikuũ cia Shakahola iria iragiritanio na kĩrĩra kĩa mũhunjia Paul Mackenzie, gũkũ agĩũkĩrĩra maabithaa a thirikari arĩa mangĩkorwo marĩ thiriti na atabania a njũragano ici. Wakitoka kazini tutawatia mbaroni, tutawapeleka mahakamani, kwa sababu hakuna tofauti ya wale wauaji wa Shakahola na wale ambao labda walizembea kazini ama kukula hongo ama kukataa kutoa habari ama kupewa habari na kupuuza. Hakĩrĩ ũguo, Kindiki augĩte no nginyagia kũhetũkio watho wa kũramata makanitha nĩguo kũgirĩrĩria ndini ndĩkahũthĩke na njĩra itagĩrĩire. The Church of Christ, Christianity and all religions must support the government effort to rein in on criminal elements and terrorists who are hiding in the church to kill people. Kindiki augĩte mĩhang'o ya gwetha andũ ona kana mĩĩrĩ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩthikĩtwo mũtitũ-inĩ wa Shakahola ĩgũtambĩrĩrio nginya icigo iria irigainie cia Tsavo. Bado kuna makaburi ya halaiki katika ule msitu hatujafungua. Tumefungua kaburi moja iko na watu 67. Gũkinyĩria rĩu mĩĩrĩ 238 nĩyo ĩthikũrĩtio mũtitũ-inĩ wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi. Ngĩribotera Inoro TV, Ngĩtũ Wangari Maria wa Mũigana. Ngatho nyingĩ mũno Wangari Maria. Tũgĩthiĩ na mbere itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera na gũkinyanĩria matanya ma thirikari ma kũhũrana na ũthũkangia wa rĩera, kambuni ya Davis and Shirtliff nĩ ĩrugũrĩtie mũtambo wa solar ũrĩa ũkũnyagio mĩkawa-inĩ, inyuĩro-inĩ cia maguta na macukuru-inĩ kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria kũnyihia thogora wa hinya wa thitima. Kambuni ĩno ĩnyitanĩire na thirikari cia kaunti gũkinya makinyanĩrie itanya rĩrĩ na ihinda kwa ihinda inini o ta ũrĩa kwahoteka. Akenya makoretwo magĩcakaya kumana na thogora wa igũrũ wa thitima na maguta ũrĩa ona waya gũkorwo ũgĩthiĩ na igũrũ makĩria mũno makĩria magoti marĩa matanyĩtwo kũgathĩkwo mangĩgathĩkwo. Basically, what we talk about solar mini grids is where we have decentralized power supplies. We can be in a village, in a community, of the grid. In Kenya, we can say that we have about 70% what we call electrified areas, where the grid, the national grid, is connected. The other, or probably about 30%, is where we don't have the grid. Solar is the way to go. Solar is going to contribute a lot to the national energy mix. Mwako ũgemaga nĩ mabati na magĩkorwo me ma gũtũra na makorwo na thogora mwega. Capital Mabati nĩ makũrũmbũĩtie, twĩna design na marangi mwanya mwanya na nĩ mahĩtũkie nĩ KEBS. Wagũra ũkaheo warranty ya mĩaka 15. Twĩna Capital Box Tile, Roman Tile, Brick Tile, Zen Tile na Corrugated Tile. Igĩrĩra oda yaku kũhĩtũkĩra 0711 082 910 0711 082 910 kana ũcere showroom itũ harĩa Spa Mall Thika Road na nĩ ũkũreherwo mabati o harĩa ũrĩ. Ningĩ twĩna mũbango wa lipa pole pole na nĩ ũgũthondekerwo mabati kũringana na size ĩrĩa ũrenda. Jenga na Capital Mabati. Mwĩroreri wakwa nĩ njũĩ nĩ karũgendo mũndũ gũtuĩka nĩ agĩra broti ĩngĩtanio nake ona kana mũgũnda, na nĩkĩo rĩu tũragwĩta mweri 27 ũyũ wa May harĩa Ruiru Sports Club, mũthenya ũrĩa tũgakorwo tũkĩmũhe taito we wanagũra broti na ithuĩ, tondũ nĩ tũĩ mũico wa ũhoro nĩ mwega kũrĩ kĩanjĩrĩria. Mũthenya ũcio nĩ tũgakorwo tũkĩheana 10% discount kũrĩ project citũ ciothe, na no ũgĩtũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82 tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Ndamenyire Maridadi kũhĩtũkĩra TV na twaranĩtie wega na njigithĩtie makĩria ma mĩaka 5. Kuma ndambia kũigithia na Maridadi, mbeca ciao nĩ cinginyagĩra o mũico wa mweri na nĩ cihotithagia kũhe bamĩrĩ yakwa irio na kuongerera stock thĩinĩ wa wĩra ũyũ. Ingĩenda kwĩra mwĩroreri, ũngĩkorwo wĩna kagĩna gaku no wĩigithie na Maridadi na ndũkerira tondũ maciaro mao nĩ mega. Aranĩria na Maridadi Motors kũgerera 0798000111 kana ũroke wobici-inĩ rũciũ harĩa Ridgeways, Kiambu Road, kũng'ethera Total petrol station. Wewe ni Maridadi. Jishindie Smart TV kwa Shabiki.com kila wiki. 100 bob kwa games za leo, 2 Smart TVs to give out this week. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ ũyũ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Wakati tu kondoo itateremka bei, wakati hatuna nyasi, alafu kondoo inakonda ikinona ikiwa green. Haya we nĩkũ ũrathiĩ? Ndũkũnyonia ũthiũ waku mũgĩka ũhiki niĩ ndinahota gũka, kwoguo niĩ ndĩrenda gũkuona ũthiũ. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Reke rĩu tũingĩre kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa timu ya Zetech Sparks nĩ ĩhotire timu ya Kisumu All Starlets na bao 3-1 ngucanio-inĩ ya ligi ya atumia bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩthakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Ruaraka. Zetech ĩrũgamĩire namba 7 na point 29 thutha wa ngucanio 21, nayo ligi ĩtongoretio nĩ Vihiga Queens na point 49 ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Gaspo ĩrĩa ĩrũmĩrĩirwo nĩ Gaspo ĩrĩa ĩna point 47. Mtaa wasichana juu si rahisi, but nimejaribu kung'ang'ana na wao. Saa zingine wasikianga coach lazima ukuwe tena, saa zingine ni kama parent, teacher. So nimesukumana na wao kuambia ile lishapita tu focus, manake tukilose concentration kidogo tutaenda kwa relegation. That's why unaona wamekuja juu, na pia nimepata pia management pia imejaribu kusupport juu chini, mpaka saa zingine unapata pia wanakuja mpaka kwa tizi kuambia maisha. Saa zingine unajua ball saa zingine pia ni kama maisha. Kuna time iko juu, kuna time iko chini, kuna time iko hapo katikati. So it's about focus. So tumeng'ang'ana na ndio unaona at least wanakuja kumaliza na haya not. Game ilikuwa 50-50 before we concede. Makosa tu kidogo and we lost the game. Yes. Na hau niho tũgũkinyĩria mohoro ma ithaa rĩrĩ, ngĩcokereria kahinda gatarĩ kũnene nĩ ngũkorwo ndĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, kũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitana na ageni aitũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Kĩũria gitũ nĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩao. Twĩna wakiri Ndegwa Njirũ na twĩna mũthathaũri wa maũndũ megiĩ gĩsiasa mũndũ ũgwĩtwo Solomon Kuria. Tũcemanie kahinda gatarĩ kũnene tũgĩthiĩ na mbere na kĩrĩrĩmbĩ. Just break it. And if you're gonna take your shot, then take it. How a woman like you could wait around for a guy like me. Guess I'm on my way. Project ino Optiven turawikirira wire thitima, guarded security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Marũa ma Paũlũ ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ, nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo. Naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ, nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyite ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Alice Kabura Joseph, nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Joseph Irũngũeri, nĩ mwana wa mũtigairĩ Mwangi Gĩcia na Lilian Wacuka, nĩ mwarĩ mũthoni wa Erina Joyce, nĩ nyina wa Grace na Ngesho, Florence Wacuka, Jane Waiyego na Nancy Wanjirũ. Aciaranĩirwo na Theuri, atigaire Gĩcia, Wacũ, Ruthi, Ng'ang'a na Grace. Ararĩ mwarĩ wa ithe na Jerry, Lawrence, Njoguna, atigaire Gĩcia, Margaret, Ithebũ na Kamau. Nĩ cũcũ wa Nduta, Waithanjĩ, Kĩnũthia, Njoki, Kabura na Kevin. Tũcũkũrũ twake nĩ Inez na Liam. Kũracemanio Rũirũ na gwake mũciĩ Gathĩnja thinacara hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkautwo Montezuma Kabati mocarĩ wa kerĩ mweri 23 ũyũ wetano thaa 1. Mahoya magakorwo ACK St Andrews Gathĩnja thaa 4. Mathiko marũmĩrĩre mũciĩ Gathĩnja Village Murang'a. Alice Kabura Joseph, ũromama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa David Ndũra wa Werũ wa Ngori Kanyandarũa, arĩ mũikari wa Maji Mazuri Eldama Ravine. Nĩ mũthuri wa mwendwo nĩ Irehana wa Ngũi na Jane wa Ngeci. Nĩ mũriũ wa Tigairĩ wa Werũ na wa Njikũ. Nĩ ithe wa Wawerũ wa Dupawa Eldoret, wa Njikũ, Mwĩhaki, Mũthoni, Kuria, Waithera Wanjirũ Mũgo Wambui Alice na Njoroge. Nĩ mũrũ mũthoni wa atigaire Kuria kana Karĩ Mbui na Elizabeth Wanjikũ. Acianĩirwo na atigaire Mũgo Mwangi Ndũng'ũ na Wawerũ. Nĩ maramue wa Waithera Mbũrũ Ngũgĩ na angĩ. Nĩ ciciara wa Wairimũ Hana Mũmbi na Sabina. Nĩ guka wa Ndũra wa Ngũi wa Cira na angĩ. Kũracemanio Dupawa Platinum la Gazelle Eldoret thaa 1 hwainĩ na mũciĩ Ngorika Nyandarua. Mwĩrĩ PNN mochari na Ikuru wa kerĩ mweri 23 ũyũ wetano. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Ngorika Nyandarua County. David Ndũra wa Werũ ũroma makwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Royce Nyatoro Mũthũi. Nĩ mũtumia mũtigaire Joshua Mũthũi Mũrũthi Mwenja. Nĩ mwarĩ wa mũtigaire Nguyo Kĩmondo na mwendwa nĩ Monica Wambui. Aciaranĩirwo na atigaire Kĩmondo Nguyo, Miriam Mujani, Mary Munio na Moses Kamunya. Nĩ nyina wa Mary wa Ngeci, Charles Mũrũthi, Monica Gacago, Simon Nguyo, Jerioth Kĩmenjo, Miriam Gacoya, Margaret Mũthũi, Mbũrũ Chepkemboi. Nĩ nyaciarawe wa mũtigaire Maina, Kagũre, Gacago, Warũkĩra, Kĩmenjo na Gacoya. Kũracemanio mũciĩ kĩa Waicoya Village kĩgogo-inĩ Tetũ Nyĩrĩ na gwa Simon Nguyo, Mwĩki Kasarani Nairobi. Mwĩrĩ ũkautwo Nyĩrĩ Auspan Hospital mochari Jumatatũ mweri 22 wetano thaa 2:30 rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ wa PCA huho-inĩ thaa 4. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ kĩa Waicoya Village kĩgogo-inĩ Tetũ Nyĩrĩ. Royce Nyatoro Mũthũi ũroma makwega kũraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Simon Kamau wa Nyoike. Nĩ mũriũ wa atigaire Charles wa Nyoike na Penina wa Njikũ. Nĩ mũthuri wa Ruse wa Mbui na mũtigaire Rahabu wa Ithĩra. Nĩ ithe wa Penina wa Njikũ wa Nyoike, Mũthoni mũtigaire David, Joseph Mumo wa Ngarĩ wa USA, Mũirũrĩ mũtigaire wa Irimũ, Petrina wa Njikũ, Mbũgua wa Brookside mũtigaire wa Nyoike, James Mumo, Karo, Naomi na Rachel. Aciaranĩirwo na Naomi wa Irimũ. Mĩrĩ wa Ngũi atigaire Mumo, Tabitha na Wanjirũ. Nĩ guka wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Nĩ mama kazini na mũrata wa aingĩ. Kũracemanio kwa mũciĩ Ndũndũ Village Gatũndũ South. Mwĩrĩ ũkatwo KU mochari Thika Road gatatũ mweri 23 ũyũ wetano thaa 1. Mahoya nĩ Ndũndũ Catholic Parish. Mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Ndũndũ Village. Simon Kamau wa Nyoike ũroma makwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Alice Wairimũ Kĩrũgũmi. Ararutaga wĩra Equity Bank Chaka. Nĩ mwana wa mũtigaire Jason Kĩrũgũmi na Eunice Kĩrũgũmi. Nĩ mũtumia wa Dominic Maina. Nĩ nyina wa Kate wa Ngeci na Jason Kĩrũgũmi. Maciaranĩirwo na Wanjũgũ, Royce Gĩtonga, mũtigaire Nyawĩra, mũtigaire wa Thima, wa Ngarĩ na Mũrugi. Nĩ cũcũ wa Ĩnjũ. Nĩ daughter-in-law wa mũtigaire John Mwangi na Jacinta wa Njikũ. Nĩ sister-in-law wa Mwai, Shege, Mũthoni, Ngĩna na Nyawĩra. Nĩ tatawe wa Yune, Njoki, Jason, Shiko, Simon, Brian, Shira na angĩ. Kũracemanio kwa mũciĩ Chaka Area 15 ya mũthenya thaa 9. Mwĩrĩ ũkautwo Nyĩrĩ Funeral Home Auspan wa kerĩ mweri 23 ũyũ wetano thaa 2. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Kĩganjo PCA Church kwambĩrĩria thaa 4. Thutha hurũkio kwa mũciĩ Chaka Area 15. Alice Wairimũ Kĩrũgũmi ũromama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Emily Waithera Gĩtaũ kana wa mwarĩ wa Gĩkang'a. Nĩ mwarĩ wa atigaire Joseph Gĩkang'a na Maria wa Njikũ Gĩkang'a. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Gĩtaũ Karũgũ. Nĩ nyina wa David Njũgũna, Charity wa Mbui, Grace Njoki, Teresia Njeri, atigaire Virginia Wanjirũ, Zaveria Ngũgĩ, Lucas Kamande, Peter Kimani, Robinson Maina, aciaranĩirwo na Elizabeth Njeri, Francis Bao, atigaire Asuman Ngũgĩ na Joyfrey Kariuki. Nĩ nyaciarawe wa Ruse wa Irimũ, Jennifer Waithera na Wilson Kĩbirũ nĩ Savea. Arai na tũcũcũ, tũcũkũrũ na tũcũkũrũkũ tũingĩ. Kũracemanio Courtyard Hotel Murang'a na gwake mũciĩ ka Mahũha. Mwĩrĩ ũkautwo Montezuma Kabati Jumaine mweri 23 ũyũ wetano thaa 2. Mitha ya mathiko ĩgakorwo Thara Catholic Church kuma thaa 5 thutha ahurũkio gwake mũciĩ ka Mahũa Karinga Village. Emily Waithera Gĩtaũ kana wa mwarĩ wa Gĩkang'a koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ ka Elishifa Njeri Methu nĩ wa nduinĩ Icici Kangĩma kĩonekanĩire KU Referral Hospital mweri 15 mweri wa gatano. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Rufus Methu Igoro, nĩ nyina wa mũtigairĩ Erika Njeri Kimani, mũtigairĩ Elisavan Kuria, Daniel Igoro Methu, Jane Nyabra Mwangi na Alice Wangũi Kamau. Nĩ nyina mũthoni wa mũtigairĩ Charles Mũnga Kimani, Catherine Wangũi Kuria, Eunice wa Rũgũrũ Igoro, Joseph Mwangi Gĩtũyũ na James Kamau Mũgo. Atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Kenyatta University Referral Hospital Mortuary Bypass Jumanne mweri 23 mweri wa gatano thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo ACCNS Nduinĩ Church thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Icici. Ũkome thayũ Elishifa Njeri Methu. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Mũriũki Macharia wa Kobo Safaris. Kwao nĩ rĩa Mũgaa Village Ken location Kirinyaga County. Mũriũ wa Tigere Joseph Macharia na Rose Wairimo, mũthuri wa Catherine Wairimo, nĩ ithe wa Ashley Mũrugi, Brian Macharia na Craig Boro. Aciaranĩirwo na Irene, David Mũtigĩrĩ, John, Carol na Ken. Mũthoni-we wa mũtigairĩ John Njoroge na Beatrice Nyabra. Mama wa Alvin, Stacy, Austin, Rose, Amara na Alpha. Nĩ guka wa Astara. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ rĩa Mũgaa Village thaa 10 ya hwaĩ-inĩ mahoya o ũndũ ũmwe na kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo PCA Tũmũtũmũ Hospital Mortuary wa gatatũ mweri 24 mweri wa gatano thaa 3 ya rũcinĩ. Thutha igongona rĩa mathiko rĩgakorwo gwake mũciĩ rĩa Mũgaa Village thaa 4:30 rũcinĩ. Koma thayũ Peter Mũriũki Macharia.